Waki wa itĩna rĩa kerĩ wa ndemu ya Karĩmĩnũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya rũgongo ũtigairie gĩcunjĩ gĩa ikũmi ũkorwo ũkĩrĩkĩrĩra, no na mbere ya ĩrĩkĩte aikari arĩa marigicĩirie nĩ mambĩrĩirie kũigua ũritũ wayo. Rĩu tondũ nĩ ndĩrambĩrĩria kũgoboka ũguo ĩ. Aikari a itũũra rĩa Kĩriko na arĩa mĩgũnda yao ĩtarĩ mũbango-inĩ wa kũrĩhwo nĩ thirikari matarĩirie guoya na ũgwati ũrĩa ũmang'etheire kwa ihinda rĩrĩ kuona maĩ ma ndemu ĩno nĩ mambĩrĩirie kũingĩra mĩgũnda-inĩ yao. Ĩra tauga ĩroka gũtũteithia no yakwa yahingĩrio maĩ yokire gũtuĩka thĩna gwitũ. Gũkĩgĩa mĩrimũ ya arthritis, atumia akũrũ gũkũ matingĩthiĩ matarĩ thogithi, matũraga na thogithi mĩĩrĩ. Matarĩirie ũrĩa maraikara mahũgĩtie matũ namo maitho marorereirie ndemu-inĩ ĩno na thĩna ũrĩa ũrĩ ho nĩ atĩ ihinda o rĩothe no mahobanĩrio nĩ maĩ maya, makiuga mageria mao ma kwaranĩria na ũrũgamĩrĩri wa ndemu ĩno nĩ maringĩte ihiga. Niĩ ta niĩ hakwa ndaigua nyũmba nĩ irenjeka na gũkũ thĩ ndikomaga toro nĩ guoya, ngakĩona ta tũkũhobokanĩrio ũtukũ tũkarigwo tũgũkĩrora nakũ na tũtirĩ na kũrĩa tũrathiĩ. Gũgũkinya thaa ikũmi ona ũtukũ mũndũ arehumbĩra, niĩ ndĩhumbagĩra mĩrĩngĩti ĩtandatũ na ndiguaga ũrugarĩ, nĩguo ti maheni, ndĩhumbagĩra mĩrĩngĩti ĩyo ĩtandatũ na ndiguaga ũrugarĩ, ndoraga ndĩthunanĩire ta kanyau. Mĩrimũ ya malaria na ĩrĩa yumanaga na heho ĩcũngĩrĩirio nĩ maĩ nĩyo ĩgũmĩire aingĩ ao, makiuga thabarĩ nyingĩ makoretwo nacio nĩ cia thibitarĩ noguo makendekithia thirikari ĩkorwo ĩkĩingĩrĩra ndeto ĩno. Rĩu ĩtũreheire heho ta niĩ nyinaina nginya kwĩrua na gũtarĩ nĩ ũrĩa kwĩna heho no no njĩkagĩra mathogithi merĩ nĩ wanjiguire heho. Rĩu ngakĩũria Uhuru wa Kenyatta rĩ, ona ndiaigua na oka kũhingũra maĩ ndĩroragia, ona ingĩmenya rĩrĩa agũka, ndetha nduthi ndĩmũkore ndĩkĩmũrie, mũndũ wauga tũgĩthiĩ na maĩ. Rwagĩ rũrarĩa mũndũ nginya ũtukũ wĩ toro. Tau ciana ciakwa gũkũ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ mũrwaru homa ya gĩthũri, wathiĩ thibitarĩ gũtirĩ ndawa. Ihoya rĩa aikari aya nĩ thirikari ĩkorwo ĩkĩmathamia kũndũ gũkũ ona kana ĩmenye ũrĩa ĩgũthaitĩra maĩ maya kuona nĩ matuĩkĩte gĩtango na no macũngĩrĩrie hathara nene. Maĩ matonyete na rungu maĩ-inĩ na nĩkĩo rĩrĩ ndĩkũrehe riboti na mũtirĩ mũreka atĩa, mũratindaga mũkĩhĩtũkĩra hau na nĩ harĩa mũhaka ũrĩ. Rĩu rĩ arĩa angĩ nĩ moeirwo kũrĩa kũngĩ, ithuĩ rĩ twatigĩirwo hau na nĩ mwamenyaga haha nĩho ndia ya maĩ ĩrĩ. Tũretiga gũtigakorwo na mĩtuĩka tondũ ũngĩrora mũrĩmo ũrĩa nĩ kwambĩtie kũgĩa ituĩka kũrĩa kũndũ nginya ona andũ marathiĩ gũcũthĩrĩria marĩ o kũnene na guoya. Maya mahanĩkĩte o rĩrĩ aikari a Gathanjĩ, Buchana na Kanyoni nao matetetie kamĩtĩ ya ũgai wa mĩgũnda ya NLC makiuga matirĩ mamũkĩra mbeca cia mĩgũnda yao ĩrĩa mathamirio nĩguo kũhe njĩra waki wa ndemu ĩno ya Karĩmĩnũ arĩa rĩu mehĩtĩte gũthararia mĩhang'o ya waki ũyũ. Rĩu tondũ nĩ ndĩrambĩrĩria kũgoboka ũguo ĩ, o ũrĩa tũraikara rĩ, na ũtarĩ wa Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambũi wa Njũgũna.